mamwe maria tuguthagathageire mohoro matũra-inĩ. Uria wari Minister Raphael Tuju kwandĩkĩra igoti itũgĩru marũa ma gũtetia ũigĩrĩrĩki wa acirithania igoti rĩrĩ matua-inĩ matiganĩte. Uhoro wa gukorwo ati my sister ni arathiaga anga ni aracokaga. Family ya Margaret Nduta uria ũtuĩrĩirwo kĩnyongo bũrũri-inĩ wa Vietnam kũregana na riboti cia atĩ Nduta ananyitwo bũrũri-inĩ wa Ghana na ndawa cia kũrebia. President William Ruto kũng'etherwo nĩ kĩgeri kĩritũ kĩgiĩ tabarĩra iria cikwamĩte Mount Kenya agĩthagathaga nĩ ũndũ wa icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩu. Icio no imwe cia riboti iria tũrĩ nacio nĩ ũndũ wa kumwĩroreri hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũnengereria oro ũndũ ũmwe na riboti ingĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Mũcharĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko twambĩrĩire na ici cia atĩ matua ma moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ macoketio riko o rĩngĩ. Ũrĩa warĩ Minister Raphael Tuju akĩandĩkĩra igoti itũgĩru kũgerera mũcirithania mũnene Martha Koome gũtetia ũigĩrĩrĩki wa acirithania a igoti rĩrĩ matua-inĩ matiganĩte. Tuju augĩte acirithania a igoti rĩrĩ nĩ matũmĩrire ciugo nditũ ingĩhũrithania a Kenya arĩa methaga kĩhoto kĩa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa yacabirwo tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ mwaka wa 2025, ũrĩa warĩ Minister thirikari-inĩ ya President Kenyatta Raphael Tuju andĩkĩire mũcirithania mũnene Martha Koome agĩtetia ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ya acirithania atano a igoti itũgĩru. I, Martha Karambu Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya and President of the Supreme Court of Kenya, do swear. Tuju acoketie bũrũri mĩaka ĩrĩ thutha wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, akiuga bũrũri wakirie gũthinĩkana ngũĩ-inĩ kumana na ciugo iria Koome ahũthĩrire kwagithia kĩene cira ũrĩa wahandirwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio, akiuga ciugo ta rĩera ihiũ na iteng'erania rĩa mbata rĩrĩa rĩtarĩ maumĩrĩra o mothe kwagira kĩene cira wa Azimio nĩ ũndũ ũtabatie igoti-inĩ rĩa gĩkĩro gĩkĩ. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. Tuju arauga igoti rĩongereire ya Kenya marakara na thengia ya ũguo, amwe ya acirithania makoretwo makĩruta mĩario ya kĩnyũrũri, akiuga nĩ athagathagĩte mbica icio na rĩu agerekete mwerekera wa igoti rĩrĩ na kũmemia ngũĩ, akiuga harĩ mabũrũri 10 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro matatũ marĩ ngũĩ-inĩ ciumanĩte na ũtongoria. Please, Madam Chief Justice and honorable judges of this court, bite and bite for the glory of this court. Igũrũ wa ũguo augĩte cira wake na bengi ya East African Development Bank igũrũ rĩgiĩ ĩka 2.5 Karen ũgucĩirie njũkanĩrĩro yake na acirithania atano igoti itũgĩru, akiuga ndarĩ na mwĩhoko wa kĩhoto. Marũa ma Tuju mokĩte rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ahandĩirwo cira wa kwenda yeheri gĩturwa-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa augĩte ndũngĩmwagithia toro. This is not because of my power, this is not because of my might, this is because of the faithful God that we serve. Umwe wa acirithania igoti rĩrĩ Isaac Lenaora nĩerĩga gũkũmithia macira ma kwenda kũharagania ndudu ya acirithania 7 igoti rĩrĩ, akiuga maingĩ mamo maratindĩkwo na mĩthingi ya kĩũteti na nĩ ũgwati kũrĩ wĩyathi wa gatiba na Kenya. I have no problem going home if somebody proves I am bure kabisa. Manyata, like I said the other day, we are tarmac now to Samburu, so it's okay. But you cannot remove a judge willy-nilly. Removal of the apex code should be on a very serious ground. It cannot be games on social media. It cannot be. Removal of the apex code in the country is decimating a whole arm of government. You can't have a democracy when a whole arm of government is collapsed. That is where we are if we continue with this absurdity. Maya mahanĩkĩte mweri ũmwe kuma ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua auga kũrĩ na njama ya kũhagũra Koome, njama ĩrĩa augire yakinyanĩra nĩ agatongoria mũrũrũngano wa kũregana nayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Family ya Margaret Nduta Macharia ũrĩa watuĩrĩirwo kũragwo bũrũri-inĩ wa Vietnam nĩ kũmithĩtie ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩandĩkwo magathĩti-inĩ atĩ Nduta anauma nja wa Kenya maita maingĩ na atĩ anathingatwo kana anathitangwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na Ghana. Ndeto iria marekwa ciaya gũkorwo kana ndeto iria marekwa ciaya gũkorwo ikinyagio ni agents kana andũ arĩa maikirie Nduta gĩtarenge-inĩ gĩkĩ kĩa ndawa cia kũrebia. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno.
Thutha wa hahu ya Margaret Nduta Macharia gutwirwo kinyonga bururi-ini wa Vietnam na thirikari ya Kenya kuigirira ndeto eno na kwaraniria na thirikari ya Vietnam, riu nyumba ya Nduta ni yumiritie kuregana na rivoti iria ikuruhanitie Nduta na thitango bururi-ini wa Saudi Arabia na Ghana, undu uria marekwa waya gukorwo ratabanio ni agents kana andu aria maikirie Nduta giturenge-ini kia dawa cia kurevya makiguoyoha aya kumauburania angicoka guku bururi-ini. Jane Wangari na Rosemary Wambui aria maciaranĩirwo na Nduta maumirite gutheria na kuhinyiriria ati Nduta ndari auma nja wa Kenya ringi o tiga mwaka-ini wa 2023 riria aumagarire ria mbere na agicoka gwikora hatikaini. Then gugikorwo nginya he kahinda gakinyire gugikorwo kwina basari ciraheanwo cia muheshimi wa Ndindi Nyoro. Koguo my sister nowe wathire akirugama ta muciari na micemanio oneria yathirwo Mugoiri ni my sister wathire. Koguo uhoro uyu wa gukorwo ati my sister ni arathiaga anga ni aracokaga akakwi hindi ingi arari nja wa bururi, ndeto icio ciothe ona ithuĩ turaciona social media. Mataririe ati aturaga mwena wa Rwai kuria arutaga wira wa kazi mtaani na kuhura mahiga Kware, ndeto iria maugite una ni turite muingi wa Rwai uria warutithanagia wira na Nduta. Ona uhoro uria wa makirie biu ni kuigua gatheti imwe nene bururi-ini no yandike rugano taru na media iria nene muno tonaga ati ici nicio cingiaria maundu mama nicio ciraria uhoro ucio na cikahinyiriria biu te mwana witu ni aria uma nja wa bururi. Hindi no kuratuika anakorwo nja wa bururi ri akoretwo agikara mwena wa Rwai na akoretwo akirutira wira mwena wa Rwai, na kuri 2022 our dad ni ahurukire, na riria our dad ahurukire mweri wa 5 na tukimuthika mweri wa 6. Koguo ihinda riu riothe tondu thiini wa mucii witu tuciaritwo turi airitu ana gutire kahi thiini wa mucii ucio, na riria tuonire our mom uria ena stress na tukiona ni tukumutiga handu horu ni undu wa gukorwo na depression, twatigire Nduta. Koguo ndiwe wakorirwo anyitiriire mami na niwe wakoretwo ari mucii. Mubunge Sabina Chege uria uragite na giikaro na andu a nyumba ya Nduta ni ahoete kugia na utheri wa kana Nduta anauma nja wa bururi kuhitukira ruhonge rwa uthami. Kwina Kenya ingi manathi makoragwo na gwakirwo, kwina Kenya ingi manathie makarutithio wira muritu muno magakorwo ni mathie thiini wa mabũrũri mangi, ringi mundu ni athie ambriria athukio kimwiri atunywo indo ciake ciothe na hihi macoka Kenya na makaga mundu ngihana rugano rwao. Sabina ni ahinyiriirie gutemania ndereti ya watho ya guthurimwo weru kwa agency iria ciothe itwaraga andu nja wa bururi na watho wa guthingata ministry ya riba gukoragwo na ndari ya andu aria othe marandikwo nja wa bururi na gucoka kumarumirira. Ni hinda riega ru thirikari yuria atiriri agency ya maratwara citu na njari maheagwo marwano mathurimagwo atia niguo ngorwo ni mundu uria director kana mundu ureka uhoro wa agency akorwo ni arikiriagwo ni DCI good conduct maundu maria mangi akorwo mwaka ni mari renew ga license niguo makathurimwo makoria atiriri ciana iria mutwarite ni cigana. Mwandiki mukaru wa ministry ya maundu ma nja wa bururi Korir Sing'oei ni ekirite mukonde maabitha thirikari ya Kenya kuma Bangkok ni macereire Nduta njera-ini ya Ho Chi Minh City bururi-ini wa Vietnam na ari na thayo ona gutuika ari na uritu wa meciria. Korir akiongerera ati Nduta ndaheirwo kanya ga gwitetera kana kurugamirirwo ni wakiri igoti-ini na kwa uguo cira wake ni ucoketio riko niguo arugamirirwo ni wakiri wa thirikari ya Kenya. Wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigi Maguru ndiguku Moxes mwena wa Kilimani Nairobi. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi. Na tugetigana na icio riu tumulike riboti ege ikundi itiganite rungu rwa Evangelical Alliance ni itabanirie mururungano wa thayo tauni-ini ya Nairobi magiukirira mathina maria magomeire mubango wa urigitani wa SHA, kuona Akenya no maratangika magetha urigitani na ningi magikomithia njuragano cia atumia na airetu anini, unyitani wa migwate, ihiko cia horo mwe na uruti wada, makiuga o mundu ari na kihoto gia gutura.
Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũkũrehete hamwe etĩkia a kuma makanitha matiganĩte rungu rwa Evangelical Alliance ũrĩa wambĩrĩirie thukuru-inĩ wa Moi Primary na merekera ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Afya House, ningĩ macoka kũrũgama kanitha-inĩ wa All Saint Cathedral na mũthia marĩkĩrĩria mbunge-inĩ ya bũrũri. Itanya rĩa mũrũrũngano ũyũ ũrĩa uma wa thayũ nĩ kũhinyĩrĩria thirikari ĩtungatĩre a Kenya na njĩra nginyanĩru, makĩgweta ũkinyanĩru wa mũbango wa ũrigitani wa SHA ta ũndũ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria a Kenya aingĩ na makaga motungata. Ukienda mahospitalini madawa hakuna, na kwa hivyo hapo katikati kuna tashwishi ambayo inafaa iangaliwe. What the president is doing and what he's saying and what he expects on the ground. So hapo kuna communication ambayo haipatani vizuri, and that's why we are marching here, ili serikali iangalie ya kwamba kila mtu anapata huduma ile anafaa kikatiba. We continue calling out the government in terms of them taking care of their own citizen. Nĩ mokĩrĩire ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate, njũragano cia atumia na airĩtu anini iria itigĩte bamĩrĩ nyingĩ na kĩgirĩko, ihiko cia hũra ũmwe oro ũndũ ũmwe na ũruti wa nda, makiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ na kĩhoto gĩa kũruta mũndũ ũngĩ muoyo. One of the things is we rise against abortion. Abortion, life starts at conception, and that is what we want to stand for. Male and female marriages and evil against our nation. We rise against corruption and abduction, and giving everybody a right to life in this country. That is what our constitution holds. So we really need to bring each other together to make sure that we together make laws, enact laws and implement for the best interest of our young people, the children, the youth and our men. Oho nĩ mahinyĩrĩirie thirikari na atongoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na matungatĩre a Kenya, makĩgweta ungumania na ũtongoria mũru ta mamwe ma maũndũ marĩa marikĩtie bũrũri moritũ-inĩ maingĩ na a Kenya makaga motungata makinyanĩru. We must demand accountability from our leaders. We must push for transparency, justice and policies that prioritize the well-being of citizens, especially the most vulnerable. We must work together to dismantle the system of corruption and bad governance that deprive people of their dignity, their rights and their future. So all life must be protected. Let's give opportunity to live a life of dignity, security and opportunity where leaders are held accountable for the impact they have on the lives of others. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria na riboti ingĩ, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andũ nĩ makoigire kũraihu, ona matiendaga ku associate nawe nĩ tondũ wa wathe o wothe wa mũtũrĩre waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing?
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na nitwacokereria turathie na mbere na mohoro matũra-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ya arũgamĩrĩri a kambuni ya thitima Kenya Power, Joy Masinde Mdivo nĩ ũmwe wa arĩa makagerekwo kabirũ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mdivo anatungata ta ũmwe wa atongoria kĩama-inĩ kĩa mawakiri LSK na oho nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩrĩire President William Ruto hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na rĩu Mobi wa Chege nĩ aratũmenyithia thĩinĩ wa riboti ĩno ciĩgiĩ Mdivo. Mĩhang'o ya gũthũrima ũhoti wa andũ 11 kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Masinde Mdivo wa ũkũrũ wa mĩaka 52 arĩ ũmwe wa arĩa makahũngwo mahũri kana nĩaiganĩire kũihũria ithenya rĩrĩ. Mdivo akoretwo arĩ wakiri wa igoti inene kwa makĩria ma mĩaka 20 na oirie ũtongoria ta mũikarĩri gĩtĩ wa KPLC mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022, kĩbarũa kĩrĩa akoretwo anyitĩrĩire nginya rĩu. Ũtungata-inĩ wake ta wakiri, Mdivo anakorwo arĩ ũmwe wa atongoria kĩama-inĩ kĩa mawakiri LSK na kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ atungatĩte ta mũrũgamĩrĩri mũnene ceceni-inĩ ya watho na kĩhoto gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa. Rĩrĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga amũrirwo gũtongoria kamĩtĩ ya mwanya ya kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa njera, Mdivo arĩ ũmwe wa maabitha a kamĩtĩ ĩno. Makĩria ma mĩaka 20 Mdivo nĩ akoretwo ikundi-inĩ cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kũrĩa mbere ya amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa KPLC ndetigagĩra kũng'ethera thirikari kuumana na mwathanĩre mũũru. Kĩrĩa kĩagire kũrorwo mũno nĩ political inclination na political connection. Ona angĩkorwo ĩyo nĩ independent commission, angĩkorwo niĩ ndĩ mũrata wa mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte kũ benefit mũno na wĩra ũrĩa ndĩraruta, kaba nĩ njikarĩte kando nĩ ũndũ he kĩndũ gĩtagwo bias. Mdivo nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkĩra President Ruto kambeini mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na nĩ atungatire kamĩtĩ-inĩ ya gũtuithania ngucanio kĩama-inĩ kĩa UDA hĩndĩ ĩyo. We kwamũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa KPLC thutha wa gĩthurano hihi arĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro ya hakuhĩ na President Ruto, no kĩũria arĩ kana ngwatanĩro ĩyo nĩ mataha kũigana we kwĩhokerwo gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ĩyo ĩreka interview ĩrore wega mũno andũ aya nĩ makoretwo na connection nene mũno na mũndũ ta president. Tarĩ mũndũ angĩkorwo nĩ arutagĩra wĩra president personally harĩ maũndũ meka na president hamwe acoke atuo chia wa IEBC, clearly nĩ ũkuona haha hena thĩna. Arĩa angĩ makagerekwo kabirũ nĩ hamwe na Jacob Ngwele Muvengeli ũrĩa wanatungata ta karani wa wabici-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na Lilian Wajiko Manegene. Other deliberations in court. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mobi wa Chege. Kambeini ya kũrũa na ũnyitani wa kĩahinya na mĩtugo ya andũ kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ rugũrĩtio mwena wa Kayole gũkũ Nairobi nĩguo kũhotithia mũingĩ kwaragĩrĩria gũteithĩrĩria na kũrũĩrĩra arĩa othe maragerera ciĩko-inĩ ici na oho kũgeria gũcihukia. Kambeini ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya mĩeri ĩna. Mbara ya kũrũa na mũtugo wa ũnyitani wa kĩahinya na ũhahami wa andũ kĩmwĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere. Ica ikuhĩ kambeini ya Mũlike ĩrĩa nĩ ya kũrũa na ciĩko ici ĩkĩrugũrio mwena wa Kayole gũkũ Nairobi kũrĩa marageria gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mĩthako. Anyiti itemi matiganĩte nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ thirikari makiuga ĩthondekaga mawatho ma kũrũa na ciĩko ici no ĩndĩ matirutithagio wĩra. Rĩu makĩenda honge itiganĩte o hamwe na ministry kuoya ikinya nĩguo kũhukia ciĩko ici na gũtangĩkĩra iria irĩ ho. We need our leaders to be accountable. We need our leaders to follow up on issues to do with rape and defilement, including offices like the Office of the IG and the ODPP offices on prosecution of perpetrators of rape and defilement. We need a follow-up from the Ministry of Health in regards to the PRC forms, the post-rape care forms, and how that feeds into the report, the larger annual report on sexual violence reported through the Ministry of Health. Oho, anyiti itemi aya no maugĩte mbara ĩno to ya airĩtu marĩoika
kuonona mwana wa kahino wageragerio mathina maya kuria mamorete mathitangagia andu aria mamagereria maya makiuga ni kuri makinya ma kurumirira mundu agitungio cieko ici. When you say rape, people think of the girls more than the boys, but nowadays you even see the boys are also being raped. So we are targeting the youths, those who are in schools, the ones who have just cleared schools, because some think that when you are 18 or 17 someone can just do anything and get away with it, but that is our target. Marauga mashira makwa hamwe kimwere kana iretwa nini kuhirwo mahu matiaragererio kana kurumirirwo kuona kaingĩ andũ nĩ metigagira gucirithio nĩ mũingĩ na maria mandĩkithwo ceceni-inĩ iria ibatĩte cia borithi maticokaga kurumirirwo rĩngĩ makiuga matigwĩtĩkĩra maũndũ maya mathiĩ na mbere na kwĩhotera gũtetera arĩa othe matũngio ciĩko ici. We need justice to be done to these girls, because a person who has defiled a girl like the 3.5-year-old girl, that person needs to be brought to book. And we can't sentence this person to 6 months. This is someone who has ruined the life of this young person. So we need that follow-up and accountability. And we need that these cases be given the weight they deserve in order for these cases to stop reoccurring and reappearing, because it's a cycle that is never ending. Marori atongoria marumagirire mashira maya makienda ministry ya githomo makiria rumirire watho wa gucokia iretu aria mohanda magithoma macukuru makiuga ni uteaneirio muno guku bururi-ini. We also need accountability from the Ministry of Education. There is the return to school policy, but it's not being implemented to the degree it's supposed to be implemented. So we need a follow-up on also why this policy is lagging behind, because most of the girls who are raped and defiled, either they end up getting pregnant. So that's teenage pregnancy. That is accounted for in the policy, the return to school policy, and we need a follow-up on the full implementation of this policy. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia. Na riboti yo ya Nduta wa Buthia niyo yatukinyithiria muthia wa mohoro matura-ini hwaini wa mothe no turagithie na mbere na guthagathaga mangi maingi niguo na ciehanda thaa ithatu ni tugukorwo tugikunengereria mutamburuko mugima wa riboti cia maundu maria matinda makihanika. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, tumana Nyambura wa Mosha ari muthathauri na njira ya ciiko tucemania na ciehanda thaa ithatu. Kameme TV, muthegi wa ruriri. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure